Wa Gĩthĩnji icio nditũ ndigĩra nĩ ngũcithoma. Mwĩroreri wa Inoro TV na mũthikĩrĩria wa Inoro TV harĩa hothe ũrĩ, karibu sana thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra twendete Inoro rũcinĩ, harĩa tũkũheaga mweke wa kwaranĩria na mũtongoria, ũkamũria kĩũria o gĩothe kĩrakũhutia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona itũra rĩanyu, nĩgetha tũhote kuona kana no tũtacũkie makinya marĩa magĩrĩire ma ũthii wa na mbere. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda tũcire ndeto itiganĩte cia ciĩgiĩ wĩra wa seneta, ciĩgiĩ ũteti wa Nyandarũa, na mũno mũno watho ũrehetwo nĩ seneta wa Nyandarũa Mheshimiwa Engineer Mũriũki wa Karũwe, watho ũretwo The County Industrial Development Bill 2014. Tuone watho ũyũ aũrehete ũtũteithie na kĩ. Karibu sana Mheshimiwa kwa Inoro TV. Nĩ wega mũno, bwana Kamau. Twacarania mũno. Nĩ maũndũ kũingĩra. Thaa ici ũrĩa ũkuo wega? Niĩ ndĩ kuo wega na no ndĩraruta ũrĩa ndaheirwo. Nĩguo. Kũrĩa gwitũ Nyandarũa atiga kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ, no mbura twetereire. Thengiũ mũno. Tũrĩmĩte mũno. Kĩũria kĩmwe andũ makoretwo makĩũria na ũhoro ũcio kana to kũnyitwo mbaru nĩ atongoria amwe, nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩra wa senator nĩ ũrĩkũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na reke nyambe njambĩrĩre na kũgeithia andũ arĩa othe marathikĩrĩria me Nyandarua kana marĩ o harĩa hothe mangĩkorwo marĩ makĩaria rũthiomi rũrũ twĩ naruo rwa Ũgĩkũyũ. Njuge wĩra wa senator ndũrĩ ũtiganu na wĩra ũrĩa mũndũ akoragwo athurĩtwo mbunge o yothe. Bũrũri witũ ũmũthĩ twĩna mbunge ithatũ. Twĩna mbunge ĩrĩa twĩtaga rĩu parliament, na nĩyo ĩna senate hau ũranjũria, na nĩyo ĩna National Assembly. Ningĩ wathiĩ kũrĩa county-inĩ twĩna mbunge itũ ĩno twĩtaga county assembly, ĩyo nĩyo mbunge ya county. Na mũndũ athurĩtwo mbunge akoragwo athurĩtwo gwĩka maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ andũ acio magũthurire ũma represent, ũguo nĩ kuga mũndũ wĩna mateta kana mathĩna arenda gũtwara ndoo ya gũtwara kũ nĩ wahotire kũnengera, kana wĩ senator, kana wĩ National Assembly, kana wĩ county assembly, gĩcigo kĩu ũthurĩtwo kwagĩa ũndũ ũbataire gũtwarwo elsewhere nĩ ũbataire kũneo. Andũ rĩngĩ no metware na maona matirĩ na njĩra maũkore. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũrĩa ũngĩ nĩ gũthondeka mawatho. Na rĩu twĩ senate na National Assembly, ithuothe twĩ parliament, no mũno mũno ithuĩ nĩ tũfokacaga na maũndũ marĩa megiĩ makaunti, na nĩguo katiba yugĩte, na National Assembly ĩka focus na maũndũ national. Ũguo ti kuga mwena ũyũ kana mwena ũyũ ndũngĩthiĩ, ndũngĩrora maũndũ, tondũ ti kuga tũtingĩrora maũndũ megiĩ national government, no hasa ithuĩ nĩ county na arĩa nĩ national government. Njuke wa gatatũ. Wa gatatũ nĩ kĩndũ twĩtaga oversight, na oversight nĩyo rĩngĩ andũ marigagwo tũroiga atĩa, tondũ nĩ kuga ithuĩ rĩu national parliament nĩyo ĩgayaga mbeca cia bũrũri. National Assembly tũkamĩtigĩra mbeca cia ma ministry ma national government. Ithuĩ na ithuĩ senate tũgatigwo tũkĩgaya mbeca cia iria irathiĩ county-inĩ. Koguo senate nĩyo ĩgayaga, Nyandarua nĩ 2 bilioni, Kilifi nĩ 3 bilioni, ũguo ũguo. No njoke nyongerere maũndũ macio matatũ nĩguo mũndũ wothe ũthurĩtwo gũthiĩ mbunge abataire gũkorwo abatiĩ gũkorwo agĩka. Na njoke nyongerere, watho ũyũ tũrauga watho nĩ wega tũ understand watho no ume from anybody. Onawe no wĩke petition, ũtware mbunge, uge nĩ wenda watho mũna. Thirikari, either national government, county government, no yone handũ he watho kĩũndũ kĩna kĩna igĩca gĩtarĩ ho bũrũri-inĩ, kana ona watho ũtũire mũrenda wĩkwo amendment, no arehe mbunge nĩkĩo mbunge yarĩrĩrie. No mũno makĩria, na haha nĩ important, bwana Kamau, tũigwete haha, we ũthurĩtwo nawe no ũkorwo wĩna ũndũ mũna ũrenda kũ propose ũtuĩke watho bũrũri-inĩ. Na hau nĩho wonaga rĩngĩ mũndũ mũmbunge ng'anio kana kĩũndũ gĩgatuĩka watho gateithia bũrũri. Good. Yes. Ũgwĩciria nĩkĩ gĩtũmaga andũ mauge mationaga wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ senators, mationaga wĩra wanyu? Problem ĩrĩa ĩho nĩ atĩ kuma kũrĩa twambĩrĩirie bũrũri witũ, andũ moĩ mũndũ ũcio mathurĩte nĩwe okaga gaka kĩrathi, nĩwe okaga gaka ndaraca. Rĩu rĩrĩa katiba njerũ yokire, ithuĩ rĩu senate yaheirwo wĩra, for example, wĩgiĩ county, nĩ ithuĩ tũgaga mbeca, tukauga nĩ cigana igũthiĩ county ĩno, nĩ cigana igũthiĩ county ĩno. No tarĩu akorwo nĩ Nyandarua gwitũ, nĩ wĩra wakwa kwarĩrĩria nyone mbeca iria ibataire gũthiĩ county ya Nyandarua nĩ ciathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ciaga ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ ciathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ciakinya. No ciakinya kũu rĩu niĩ ndirĩ ho, koguo mũndũ ũrĩa nĩ gavana. Na rĩu tondũ andũ metereire kĩrathi na metereire thibitarĩ rĩ, we wĩra waku warĩ wa kuma Kuria mbeca ciumaga nĩ wĩra waku nĩkĩo ciũke. No hau andũ rĩu matirona. Mũndũ ũrona iro gwakithia kĩrathi kana gwakithia ka thibitarĩ nĩguo marona. Na ũngĩrora biũ na rĩu National Assembly na rĩngĩ no mũnete araruta wĩra vis-a-vis ũringithanĩtie na Senate. No na mũmbunge ũngĩmwehereria CDF ĩ nĩkĩ atige gwaka karathi na thibitarĩ, onake mũngĩ aiye kuga mũtirona. Angĩhana senator. Na hihi nĩkĩ gĩtũmaga tuone ta harĩ na ũirano gatagatĩ-inĩ ka senators na ambunge, tukona ambunge ta mara ta mũrahinyĩrĩrio nĩ ambunge ya bũrũri mũrĩ ta ma senators? Well, you see, one thing Mũgĩkũyũ nĩ oigire matheno me kĩondo kĩmwe kĩngĩaga gũkomorania. Kũmorania. That is one of thing. Ĩtũrũ mwĩ bunge ĩmwe, mwĩ nyũmba ĩmwe, mwĩna speaker wanyu, arĩa mena speaker wanyu, na nĩ mũrahe koguo kaũndũ kau no gagĩkorwo keho. Ũrĩa ũngĩ, na nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, katiba itũ nĩ yekĩrire Senate ĩtahana Senate iria ingĩ mabũrũri ma thĩ, tondũ Senate iria ingĩ nĩ ikoragwo ina ũndũ wa over, ti oversight, ĩna overall responsibility mawatho marĩa marathondeka. No ithuĩ twekire Senate ũndũ ũhana twahĩtũkia kaũndũ gaka no nginya gathikarwo nĩ mbunge ĩrĩa ĩngĩ, arĩa nao mahĩtũkia no nginya tũke tũrore, no mao to nginya tũrore me mothe, no maitũ no nginya marorwo by both houses. Hagakĩgĩa ũtiganu tondũ budget ya thirikari yoka rĩ, yoka parliament, yũkaga nyũmba cierĩ, yes, no kũrĩa ĩcukaga nĩ National Assembly. Onakorwo tũkwarĩirie tũrĩ ithuerĩ, no kũrĩa ĩcukaga nĩ National Assembly, na harĩ kũgayania mbeca iria iroka national government na iria iroka county government. Na tondũ cioka ciothe gĩkabu gĩkĩ gĩothe cia land National Assembly, na nĩ discussion ĩgũkorwo ĩrĩho nĩ kũgayania nĩ cigana ciathiĩ national na nĩ cigana cioka county. Ici cia ma county rĩ, nĩcio tũrehagĩrwo tũgayanie. No githĩ ndwona kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩrĩa mũĩ kĩa ministry ya agriculture, ministry ya gĩthomo ĩhana nĩyo maragayania, koguo no hagakĩoneka ta marĩ na na kagĩna kanene gũkĩra karĩa tũragayania, no ti ciaku. No. Haya, ndĩrenda tũke rĩu harĩ ndereti ĩno yaku kana bill ĩno ũrehete, the County Industrial Development Bill 2014. Na mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, wĩna mweke wa kũria Senator Engineer Mũrĩki wa Karua kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo, na namba itũ ya SMS nĩ 22488. No tũtanathiĩ harĩ watho ũyũ, mheshimiwa rĩ, kwa mawoni maku, ũgwĩciria nĩkĩ kĩratũma maseneta maingĩ, na no ngũhe examples, marenda gũtiga wĩra wa senator matuĩke magavana? Ndĩreciria nĩ andũ aingĩ marenda gũtuĩka gavana. Kĩũndũ gĩkĩ tũtwaragĩra gavana akahana ta hatarĩ watho nĩ kĩ areka ina mararĩa right, left and center. Ĩ kũrĩa na rwanjũra rĩu handũ haha nĩ haroneka ta harĩ na indo to ma senator, ona ũngĩthiĩ kũ National Assembly, ona no marenda gũtuĩka gavana, ahũri a biacara no marenda gũtuĩka gavana, ona toima hana ũguo kũhera njiguo na kana wenda gũtuĩka gavana, andũ aingĩ nĩ marenda. Niĩ ndĩ gavana wa Ngogoyo, niĩ ndĩ na kaunti yakwa. Tondũ nĩ marona handũ haha rĩ kama kuna mũro. Nĩ kĩragucĩrĩria andũ aingĩ mũno gĩtĩ gĩkĩ kĩa Ngwĩciria gavana. Ndarora na to tuge kwĩ maseneta makĩrĩ ho, yes, na aingĩ ao makĩrĩ magĩkoretwo wĩra-inĩ for some time. Ũndũ ũmwe ũĩkaine naguo mũno mũno na wa kũhĩthirie ngumo Kenya ng'ima nĩ ũhoro wa gũthondeka CDF. Gũka na watho wa CDF, nĩ tuonete maũndũ maingĩ kwaria ma macenjetie thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa CDF. Rĩu ningĩ nĩ ũkĩte na ndeto ĩngĩ ĩretwo the County Industrial Development Bill 2014. Meciria mau Na maraumire? Nyambe ngũcokerie ngatho tondũ ndaigua gĩtamũka wega, andũ aingĩ nĩ maraga kũnyita County Industrial Development Bill. Ũguo nĩ tũroiga atĩ nĩ gũcenjia economy ya bũrũri ũyũ tũfocusĩte harĩ county, yani twambe tuge economy tugerete harĩ iganda. Koguo nyambe njuge economy nĩ ndũ, twambe tũtaũkĩrwo hau, njoke njuge nacio iganda ici industry ndoiga nĩ Nĩ ndũ, ndũ. Twambe tũtaũkĩrwo hau, nĩkĩo ngĩcoka kũingĩria county harĩa ĩrokĩra rĩ, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ataũkĩrwo economy rĩ, no tũgwete na njĩra nyingĩ cia gĩthomo na andũ, no economy nĩ mbeca na maũndũ marĩa twĩkaga nĩkĩo tuone mbeca. Tene tũtiugaga mbeca, tugaga indo, na no ũndũ ũmwe, tondũ wagĩa mbeca indo icio twetaga mbũri nĩ ũkũgũra, indo icio twetaga mĩgũnda nĩ ũkũgũra. Koguo reke tuge nĩ mbeca na maũndũ marĩa twĩkaga nĩkĩo tuone kĩ mbeca ici. Rĩu nĩ economy kana ũtonga. Rĩu no ngiuga ũtonga nĩ mbia ũreha kĩo kĩgeka nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ. Aya, mũndũ ũyũ Rĩu ũngĩ rĩ, ũretwo industrial. Rĩu nayo industry rĩ, industry nĩ kĩndũ kĩu ũrakũrĩra. Njugire ndĩrenda kũ focus na county, na county nĩ mũndũ ũrĩa nguga na gĩthũngũ producer wa kĩndũ o kĩndũ, nĩwe nĩwe ndĩretha benefit. Na haha nĩ ngũtarĩria hanini, tondũ ta rĩu kwa mũbano andũ arĩa makũragia macani Macani matinyuagwo oro ũguo, nĩ ũrĩ matwara factory, nĩ ũrĩ kĩra bagiti, nĩ ũrĩ katia na ũngĩrora thogora wa macani ũrĩa ũroima haha na mũrĩ na ũrĩa ũragũra mũico, hena kĩ difference kĩnene mũno. Ta rĩu nĩ nyendaga kũheana example ya county yakwa ya Nyandarua, na nĩ wega andũ a Nyandarua maragĩthikĩrĩria njuge ithuĩ ũrĩmi witũ kana ũtonga witũ rĩ nĩ wa iria na waru. Kũrĩ indo ingĩ twĩkũragia kũu, minji na ndũĩ na ng'ombe cia nyama, no main nĩ iria na waru. Na mũndũ ũrathikĩrĩria ta njĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũrĩmi wa iria, for example, mĩngĩ onawe na nyendagia iria ciringi 28 kana 30 kilo, no gũkũ Nairobi ngũraga 110 per kilo, ĩtoo nĩ 55 kabagiti ka nuthu, iria ici kilo 110. Koguo kuma 30 kinya 110, iria icio ingĩ ithiaga nau mbiro yakwa ĩroiga atĩrĩrĩ, Ciringi 80. 80. Mbiro yakwa ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ, ici 80 mũrĩmi ateithĩrĩrio agĩe na imwe ciacio, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũrĩmi gũtuĩke ũyũ ũraheo 30 na mũrĩ na mũthikĩrĩria ũthikĩrĩria warĩhwo 30, ũrĩmi ũrĩ mũrĩmi wa iria ciakorwo nĩ ta 10, cingĩhĩte mũno no anga 15, tondũ we mũgũnda nĩwe wagũrire, ng'ombe nĩwe wagũrire, nĩwe ũmĩrĩithagia, ona nĩwe ũkamaga, nĩwe ũtwaraga, yani na nĩwe ũgũraga daily meal. Koguo mbia ciaku harĩ icio 30 rĩ, maybe nĩ ta ciringi 10. Koguo ici ingĩ 80 irathiĩ nao na ura irathiĩ na arĩa maratransportaga ene iganda and so on and so on. Na kĩrĩa kĩratũma ũyũ tiguo one rĩ 30 nĩ tondũ ma maũndũ maya mangĩ mekagwo nĩkĩo iria rĩnyuĩke rĩkĩrutwo bagiti-inĩ atĩa we ndũrĩ waho. Koguo niĩ ndĩrenda kĩganda gĩkĩ gĩtuĩke gĩaku. Kũu tũtwaraga iria nĩkĩo gwĩkwo maũndũ macio hote rĩu nani ngaboco kũgũra 110, na tũngĩka ũguo na iganda ikorwo cia arĩmi. Ta rĩu ndĩ na bata mũno tũthondeke kĩganda Nyandarua Dairy, for example, ĩ gwitũ na kũrĩa kũngĩ taguo kũrĩ kũndũ andũ marakũria korosho, for example. Na ũngĩthiĩ Japan, kĩrĩa kĩ bata mũno kũu harĩ na atĩ nĩ korosho. Ĩ ti kĩganda gitũ Mombasa nĩ kũhinga tũrahinga. Why? Mũrĩmi ũrĩa ũrehaga korosho kĩganda gĩkĩ rĩ, arĩhagwo peanuts, ciringi 5 kana 10 per kilo. Koguo akanoga ĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũramũnogia mũno, no ũngĩthiĩ ũthiĩ Japan gũkora kĩndũ kĩu kĩrauma hakuhĩ maita 10. Haya, rĩu rĩ, watho ũyũ nĩ wa guothe bũrũri-inĩ Bũrũri wothe wa wothe. Kenya kana nĩ county, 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 county? Okay, niĩ ndĩra focus na county na njĩra ya atĩ katiba njerũ itũ nĩ yatũheire makaunti, na koguo nĩ focus njega tondũ nĩ hwĩ thirikari yaho nĩho mũkũhota kũmenya mũreka atĩa. Ũguo ti kuga county ĩno na county ĩno itingĩnyitana ciĩke ũndũ, no tareke tuone county o county gũtirĩ tarĩ raw material yao. Gwitũ ndũiga iria na waru, for example, ũgathiĩ kũngĩ ũgakora nĩ macani, ũgathiĩ kũngĩ ũgakora nĩ ng'ombe cia nyama, na ng'ombe icio cia nyama rĩngĩ kiro nĩ ciringi 200 ĩ kũu, no yathiĩ ĩkirwo mũkebe na ĩbangwo ũrĩa ĩbangagwo iria ihũthagĩrwo nĩ military, ira military itũ kana kũngĩ rĩ, kiro ĩmwe nĩ ciringi gũkĩra 2000. Koguo ici ingĩ irathiĩ naku kĩrĩa kaĩ tũtangĩmũteithĩrĩria inyuĩ ũguo acio mareka mwĩke. Na nĩ wega andũ a Kenya ma understand, ta rĩu bũrũri ũyũ witũ kũndũ kũingĩ nĩ gũkũragio macani. Ĩ kwa mũbano ndĩrenda kũheana example ya andũ manyite nĩ kĩndũ roiga. Kenya nĩyo namba 1 export ya macani thĩinĩ wa thĩ, nĩyo namba 1. Na ũngĩtara mabũrũri ma Europe kũrĩa twendagia macani kana kũrĩa kũngĩ America na kũrĩ rĩrĩa tũroiga namba 1, namba 2, namba 3, gũtirĩ handũ moneka tondũ matikĩrĩ macani. No ũngĩtara no wanjia kwendia macani macio tũrega export, gũtikĩrĩ mbia iria mũheagwo ta bũrũri, tuge twĩna so many million dollars, twanjie kuga namba 1 ũrĩa ũthũkũmĩte nyingĩ mũno, namba 2 nĩ ũthũkũmĩte ũguo. Britain na ndĩrĩ gĩtino na kĩmwe kĩa macani, nĩ ĩgĩaga mbeca nyingĩ cia export of tea gũkĩra Kenya. Why? Ithuĩ twendagia raw material, o magathiĩ maka process, magekĩra mabagiti-inĩ, magacoka makenderia mabũrũri marĩa mangĩ ma thĩ. Mbeca iria manyitaga nĩ nyingĩ gũkĩra Kenya ĩrĩa ĩnyitaga na mũrĩmi kũnoga akĩrĩma. Haya, haya, rĩu senator, tũtanoka harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrutithia watho ũyũ wĩra, tondũ no nginyagia iganda cigĩakwo, mĩgũnda ĩkĩoneke ya gwaka iganda na mbeca ikĩoneke cia wĩra ũcio. No twende kwamba kũmenya rĩu thaa ici watho ũyũ ũkinyĩte ha, wĩ ha, wĩ moko-inĩ mao? Toguo ngugĩte na hau kabere, rĩu katiba njerũ twendaga bunge ĩno ya Senate yanjĩrĩria kana National Assembly yanjĩrĩria yarĩkia watho ũcio ũgatwarwo bunge ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu wĩra ũyũ hawa gũthomaga 2014 nĩ kuga nĩrĩo ndaũtwarire bunge ya Senate 2014. Katiba itũ nĩ yaritũhirie maũndũ, kĩũndũ kĩu nĩ gĩtĩkaga very long time. Na rĩu harĩa tũrĩ nĩ atĩ ndatwarire 2014, ĩgathiĩ committee, ĩgathiĩ public hearing, ĩka atĩa, nĩ process nene mũno. Koguo last month in February rĩrĩa yakinyire the final third reading na ĩkĩhĩtũkio nĩ Senate, rĩu ĩgĩtwarwo National Assembly. Koguo as we are talking right now ĩrĩ National Assembly. Na rĩu tũngĩetereire nyone nao mahĩtũkie kana ũrĩa magũkiuga nĩo njetereire. Nĩ ũrona mbunge ta mekwĩtũkia watho ũyũ? Reke nyambe njĩre andũ a mbunge a Senate, nyambe ndĩmacokerie ngatho nĩ gũthikĩrĩria, ona gũtuĩka rĩ mũndũ ena comment haha, ũguo nĩ tũrũngarũngaga thĩinĩ kĩndũ tũtaga committee stage, na ũguo nĩ twĩkĩte na tũkahĩtũkia. A National Assembly nĩ mekũnyita Koguo mbaru. reke njĩre andũ a Senate thengiũ mũno, no ũtware kĩndũ marege, koguo gwĩtĩkĩra no ũndũ mwega. Njoke njoe mweke ũyũ kũria kwa appeal members ya National Assembly, nao marora watho ũyũ na kĩndũ ĩtaga positive na gĩthũngũ ũhĩtũke. Rĩu njetereire nao mahĩtũkie, nĩkĩo twarĩrwo mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru ekĩre kĩrore county o county cianjie ma industry. Meciria macio nĩ mega, no mangĩgwĩra mbunge ya bũrũri national, nĩ kuga nĩ Ũhoro mathiĩ ũcio nĩguo nĩ mũico. wathira, ti gũkiuga matinona nĩkĩ ngugaga. Yes, na tondũ ndigakorwo kũ ndĩrarĩria, tikĩo ndĩramarĩria ona ndĩ haha na nĩtũkĩaragia na ũrĩa twacemania na atĩa na atĩa. Njetereire watho ũcio ũrehwo National Assembly anytime, ndiũ kana nĩ ũkinyĩte first reading, ĩtona ka process ka first reading, second reading, third reading, no nĩ ndĩna mwĩhoko. You see, tareke twambe twagie maciaro, tondũ nĩ wega andũ mone we nĩ benefit irĩkũ tũraria ũhoro wacio. One, bill ĩno focus yayo nĩ mbeca iria ikinyagĩra mũrĩmi. Ĩ tukiuga indo iria ikiumaga mĩgũnda-inĩ, mbeca iria ikinyagĩra mũrĩmi nĩcio ndĩna bata nacio. Ta rĩu tondũ ũngĩikara ũkĩendagia ta iria ciringi 30 30, you never develop. Nĩ tondũ mbeca itigana kuongerera mũgũnda na ng'ombe kana gwĩkĩra injegega kana yarwara ndũngĩhota. Ũrĩa ũngĩ nĩ employment. Kata difference itũ, ithuĩ twĩtagwo developing countries na arĩa metagwo developed countries a Europe, America, Japan na kĩ, difference ĩrĩa nene nĩ atĩ othe nĩ marĩ iganda ya kĩndũ gĩothe marenda mara produce, ithuĩ tũtirĩ. Koguo bill ĩno ĩngĩthiĩ na mbere na anjie kũruta wĩra, kĩmwe difference ĩrĩa ũkuona nene mũno nĩ atĩ ma andũ anini kana marenda wĩra nĩ gũkorwo na mawĩra maingĩ mũno. Na reke ngwete ha mawĩra, tondũ no wega ku emphasize rĩu kamweke koneka, njuge ta rĩu ũngĩrora mũndũ wothe arĩkia form 4, ona ũngĩkorwo nĩ Mandera kana Kilifi kana Machako kana kũ kana Nakuru, wherever you are, thutha wa mĩaka 3 he karicaci gekĩtwo, mũndũ wothe ũrĩa arĩkirie form 4 akorwo okĩte Nairobi within 3 years agĩetha wĩra. Why? Kaũndũ gothe karekĩka ka industry kana gatũrĩ karĩ Nairobi. Na rĩu niĩ bill wakwa ndĩramĩta county, koguo ndĩrenda kũu mũkoragwo mũgĩkũria kĩrĩa mũrakũria, industry ĩkorwo kũu. Cikorwo cigĩakwo kuo. He ũndũ, senator, twakorwo tuorania, twauga atĩ mũrĩmi wa iria arĩhagwo ciringi 30, no iria Nairobi rĩendagio 110. Tuona haha hena ciringi 80 citarĩagwo nĩ mũrĩmi, cirĩagwo nĩ andũ angĩ. Nĩ andũ angĩ. Na andũ aya marĩa ciringi ici 80 nĩ akui a iria, nĩ athondeki, kuongerera Nĩ value harĩ iganda. iria, nĩ iganda na Nĩ kĩ iganda. gĩothe. Na andũ aya nĩ aingĩ mũno mararĩa ciringi 80. Ndũkuona ta mangĩkinya handũ na atongoria aitũ nĩ matuĩkire endi heheto, aya mauge nĩ mekũhaka mbunge watho ũyũ wakuo gwĩre mbunge? Well, no ũkĩhoteke ũguo ĩ, na nĩ bũrũri witũ rũthiaga ũguo, no Ngai nakie mbere tumĩte kũraihu mũno, Ngai atũkinyĩtie, atũkinyĩtie onake nĩakũhingũra andũ maitho. Mũndũ ũrĩa ndĩroiga atĩ anake aingĩ na airĩtu matirĩ na mawĩra today, tondũ mawĩra maitũ twa export tũgĩtwara kũngĩ. Ta rora njũa, njũa tu, atĩ rĩu ũngĩthĩnja mbũri gwaku, njũa nĩyo ndĩmenyaga nũ woya, nĩ tondũ ona ũngĩenda kwendia hatirĩ mũndũ wa kũgũra. Thikĩrĩria, reke ngwĩre nĩkĩ andũ mathikĩrĩrie. Ndĩrarĩ na andũ a France, ti ũhoro wa mbirũ, tondũ nĩ mĩaka several magũraga njũa kuma Morocco na kũndũ gwĩtagwo Botswana, cia mbũri na cia ng'ondu. Twatara nao thogora wa rute mbũri ũkũrio ũrĩa marenda, ĩtuĩkagĩria indo nĩ gũtihia na ũcoke ũthĩnji ũrĩa marenda na umithio ũrĩa marenda, rũa rũu rwatuĩka retha magĩtwara kwao rĩ, rũkorwo rĩ maita mana morĩa ũngĩthĩnjĩka kanyama karĩa karauma mbũri-inĩ. Ũngĩtara value yako na karũa gaka, rũa rwĩna maita mana ũngĩrũtwara ũrĩa rũrendwo. Why? Because of industry. Na rĩu o ene ona matirĩ kĩndũ mathondekaga final, no mendagĩria indo iria mathondekaga, iratũ cia atumia, kĩrĩa, handbag, mĩcibi, glove, ndũ acio nĩo mendagĩria. Good. Aya, rĩu nĩ tũke thĩinĩ wa county. Tutue watho nĩ wahĩtũkio thĩinĩ wa mbunge na nĩ wetĩkĩrĩka ona kũrĩa thingira wa iregi Ngai president mbere nĩ gũkũ. Na nĩ uga watho ũcio nĩ mwega, tũkũrutithia wĩra atĩa thĩinĩ wa counties? Tũkũruta mbeca kũ cia gwaka iganda? No, that is important. Bill ĩno rĩ, ĩna indo igĩrĩ very important. Nĩ ndĩrenda tũgĩe na industrial board. Ũguo nĩ kuga tũgĩe na board thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ĩrarora ũhoro wa ma industry bũrũri wothe, na tũgĩe na industrial fund. Industrial fund nĩ kuga tũgĩe na kĩgĩna arĩa othe marenda kũgĩa na industry, the county government, marĩ private people, marĩ hihi Private na thirikari kana magĩkorwo manyitanĩte mone kũrĩa makũruta kĩgĩna gĩa gwaka industry cheaply. Na ngĩanjĩrĩria mbirũ ndagĩkĩte research mũno ngona hihi kũrĩa mbia ingiuma. Bũrũri witũ wĩna wendi mũnene mũno na andũ aya marenda gũtũteithia. Ũngĩrora na grant nĩ nyingĩ mũno, maroni nĩ maingĩ mũno, well wishers nĩ aingĩ mũno. Ithuĩ tũtingĩaga, twĩna andũ aingĩ mũno rĩndĩ gũtũteithia, especially development ya industry, tondũ tũngĩaga industry gũtirĩ tũgathiĩ na mbere. Koguo kĩgĩna gĩkĩ rĩ, number one, nĩ gĩkuma o kũrĩa tũkagĩra mbeca from the national kitty plus a lot of well wishers, and me, I'm hopeful and I believe there will be very many. Rĩu rĩ, magavana maitũ rĩ, nĩo megũtigĩrwo wĩra kũringana na biru ĩno wa gwaka iganda icio, wa gũcaria mbeca, wa gũthondeka, nĩa megũkorwo magĩikara thĩ wa bodi ĩno ya industry ici? Tũkwĩhokera magavana wĩra ũyũ kũringana na biru ĩno kana tũkwĩhokera andũ angĩ? Kĩũria kĩega. Bill ĩna maũ ĩna industry maita mana. County government yo nyene rĩ, no nĩ kwagire kĩganda kĩa mũthemba ũyũ na ma initiate na mathi maheo bio ta arĩa angĩ na makĩganda na mandĩke ũrĩa makwenda. Alternatively, no kũgĩe andũ in county. Ta rĩu no ũthiĩ kũndũ wone ĩyo nĩ thamaki mategaga, ĩ kwa mũhano ĩ county ĩyo, na nĩ marĩ cooperative cia thamaki, matira need county government, tondũ cooperative ĩno neno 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 no manyitane moige ithuĩ tũrenda gũthondeka kĩganda gĩa kũ process thamaki. Koguo to nginya county government ĩkorwo ĩrĩho. Ĩguo wega twĩ naguo. County government ĩngĩenda gwĩka rĩ, no ĩke na manyitane na cooperative ici. No niĩ wendi wakwa ta mũrĩki wa Karwe nĩ kũgĩe more of private interest gũkĩra county government. Rĩu tũgũkorwo na o kĩganda kũringana na kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa county. Ta rĩu tuĩ example ya kũrĩa Nyandarua, kwĩ iria, kwĩ waru, nĩ kũrĩ mahũa, na nĩ kũrĩ ona mbũri ta icio cia nyama. Tũgũkorwo na kĩganda gĩa kĩna, kĩganda gĩa kĩna, kĩganda gĩa kĩna, kĩganda gĩa kĩna, kana nĩ kũringana na ũrĩa andũ makwenda. Kũrĩ iganda ita kũrĩ iganda ũngĩkona kavirinji-inĩ kanyu. For example, na biru nĩ ĩrĩ na small industry. Ta rĩu no mũkorwo hihi itũra rĩanyu kana wodi wanyu kana gĩcagi kĩanyu rĩ, ngũheana a good example nĩ kĩndũ ta sunflower. Sunflower yakũra gĩthani kĩu wona mwatua mbuga icio rĩ, gũcitua maguta no karĩgarĩgo kanini mũrarikwaya. Maybe no ũkĩendekane na nene nĩ ũndũ wa hygiene na atĩa, no nĩ small scale you can do it. Kũrĩ andũ angĩ makũnyitaga industry yao thĩinĩ wa county, indo iria marakũria kwao. For example, na rĩu tũngĩkĩheana ta example ya gwitũ, nĩ ndakwĩra ta rĩu tũrageria tũnyitane cooperative na society ciothe ikora ikorwo ikĩongania iria, tũnyitane tũgĩe na kĩganda kĩmwe. For example, kũrĩ kũngĩ andũ nĩ mbamba makũragia. For example, na bũrũri ũyũ witũ ũhoro wa ngora tũgũraga rũraya, ona tũticiragia no tũkũrie gũkũ, na no mahote gwĩthondeka kĩganda kĩao na mathondeke mbamba ĩyo. All the same time, seed ĩrĩa ĩtagwo cotton seed rĩ, nao maproduce twenda animal feed all, and they can be able to do it. Koguo na njĩra na njĩra nguhĩ, industry no ĩkorwo ĩrĩ ya county government na no ĩkorwo ĩrĩ ya ĩrĩ private, ĩ private kũmina andũ arĩa makorwo marĩ na interest industry ĩyo, na no ĩkorwo ĩrĩ partnership. Koguo either way we are allowing it. Good. Yes. Na harĩ o kaũndũ kangĩ hau, mwananchi every 3 years aheo chance kuma wodi moige ithuĩ tũngĩenda ona ithuĩ tũngĩenda ona nĩkĩo, kana wĩtagwo governor kana wĩtagwo icio mũrenda gwĩka, mũgathikĩrĩria mũgambo wa wananchi na wendi wao na ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ. He mabũrũri hihi gũkũ gwitũ Afrika ona kana nja wa Afrika marĩ watho ta ũyũ na ũrutĩte wĩra ku atĩ? Niĩ tiũĩ, ndiakorwo nĩ kũrĩ tigũtirĩ ndĩ aware, na ndageria gwĩka research ngĩanjĩrĩria hatirĩ handũ ndakorire. No reke njuge one thing na mũthikĩrĩria, please ũthikĩrĩrie. Research ĩrekĩtwo nĩ andũ metagwo BBC ĩronanagia atĩrĩrĩ, Africa as a whole twĩna 15.5% ya population ya thĩ yothe, no harĩ trade ya thĩ rĩ, ĩ trade kwendanĩria indo ũguo, ithuĩ tũtikinyĩtie 1.8%. Population nĩ 15, no wonjoria witũ ndũkinyĩtie 1.8. Why? Ithuothe tũrageria kwendia raw material, na nĩguo igua ngĩkwĩra ithuĩ tũrendia cai na ithuĩ twĩ mbere ũtarĩte tani, no kwanja gũtarwo mbeca ĩno no ona mbeca nyingĩ, no kĩũndũ kĩu Britain ĩgathiĩ mbere itũ. Why? O nĩ mara mena industry, ithuĩ tũrageria kwendia karĩa ro tũtingĩhota. Kwa maoni maku, ũgwĩciria twagĩte watho ta ũyũ tene nĩkĩ? Ũndũ ũgĩũkaga na mũndũ nduonaga. Ona andũ a Isiraeli matũire Egypt, nĩ Musa okire kũmera, "He, gũkũ to nginya tũikare twĩ ngombo," na amwe magakarakararia. Ona mathiĩ makuga watũrutire gũkũ. Ũguo nĩ gwĩkĩkaga, tondũ kaingĩ na kaingĩ idea rĩngĩ idea njerũ, no mũndũ ũkaga nayo. No ĩkorwo nĩ ũndũ mwega rĩ, for example, no tondũ we ndũgwĩcirĩtie na ndigwĩcirĩtie, ũcio woka twĩthĩre kũmũca. Haya, kĩmbeca, nĩ wĩkĩte mathabu ma kĩmbeca iria cikũhũthĩka hihi Kũrehe iganda icio thĩinĩ wa Ah, icio kaunti. nĩ mbeca nini. Tarĩu twĩna tarĩu mwaka ũyũ twĩna budget ya over 2 trillion, na ona korwo no ũkĩhe o county bilioni ĩmwe, for example rĩ, for example, just, I'm saying just kwa mũhano, kau nĩ ka portion kanini mũno harĩ the total budget ĩyo, na korwo no ĩbandwo nĩ thirikari, tũrageria kũrehe donors nĩ kũmĩki difference nene mũno na mũnjĩtĩkie. Thengiũ mũno. Twĩna engineer, senator wa kaunti ya Nyandarua, Mheshimiwa Muriuki wa Karue, tukirora maũndũ matiganĩte, na ũmwe wa maũndũ macio nĩ watho wendekithĩtie ũretwo the County Industrial Development Bill, ũrĩa senators nĩ marĩkanĩtie naguo. Rĩu wĩ moko-inĩ ma andũ metagwo MPs, members of parliament. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe, nĩ gĩũke kũhĩtũkĩra 22488. Kambe tũhũmũke o hanini, nĩ tũgũcokereria. Thengio muno, mwiroreri wa Inooro TV, na karibu sana. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, Mheshimiwa Engineer Mũrĩki wa Karue, senator wa Nyandarua, nĩ warehire CDF. Yes. Wanacokia maitho na thutha kũrora kana CDF nĩ yagunire mũingĩ kana yagunire atongoria? Well, tutikiambe tuge CDF nĩ ndũ. Niĩ ndathire mbunge rĩa mbere ndĩna kĩũria kĩmwe tu in my mind, na ngĩhoya Ngai andeithie gũcokia kĩũria kĩu. Mbeca igayagwo nyũmba ĩno ĩtagwo mbunge kũu ndĩrenda gũthiĩ ĩ hĩndĩ ĩyo, no nĩkĩ kĩratũma atĩ twana nĩ tũrakua kũrĩa macinani tondũ hatirĩ dispensary? Nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke ciana ici cia gũthoma tondũ gũtirĩ cukuru? Kaĩ mbia ici igayagwo igatwarwo kũ? Ngai ndeithia ngahota kũgĩa kaũndũ tũngĩka tũnini twa mbeca icio igayagwo kũu tũgakinyĩra mũndũ ũrĩa twĩtaga Wanjikũ kana aikinye harĩa. Na nĩkĩo CDF yoka. Nĩ rĩu meciria marĩa macio nĩmo marehire kĩndũ gĩtagwo CDF. CDF. Na CDF nĩ horagio rĩngĩ, hihi andũ amwe nĩ marĩaga mbunge, nĩ mekaga na nĩ wega njuge CDF nĩ hĩndĩ yanina mĩaka 12 rĩu ĩkuma rĩrĩa twanjirie. Na nĩ tongetie andũ ma. Ĩĩ, no nĩ ĩteithĩtie andũ gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe manekwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, niĩ ngĩciria na ũrĩa njigua andũ makĩaria. Na don't forget, ndakĩrĩ chairman wa CDF for some time ĩ bũrũri wothe, kũu ndagĩthiũrũrũka bũrũri wothe, na nĩ kũndũ kũingĩ ũrakora kũndũ ciana itithiaga cukuru. Andũ rĩngĩ nĩ mũganga, andũ matiũĩ bata wa gĩthomo, no kana gaka karathiĩ karaga gũthiĩ cukuru tondũ gũtirĩ cukuru ya gũthiĩ. CDF ĩgĩũka ĩgĩkĩra maũndũ macio kũrĩa hihi cukuru ciarĩ ndoro. Ta rĩu Rift Valley kũngĩ kũndũ kũingĩ metaga CDF twa matope, tondũ cukuru ciĩkuo ti cukuru njerũ maraka, no nĩ ya ndoro ĩna mĩanya tingite nĩ ya nyeki. CDF ĩgĩũka ĩgwĩka Aya, maũndũ nĩ kũrĩ macio. nĩ kũrĩ kũrĩa yateithirie na kũrĩa Ĩĩ, ona hau no ĩtateithirie. ndĩroka ngwĩre atĩrĩrĩ, 2009 nĩ gwekirwo, 2009 2010 nĩ gwekirwo study ya CDF. Ah, na yonanirie kĩndũ ta 75% nĩ irutĩte wĩra ũrĩa yagĩrĩire, na wananchi nĩ maheana mawoni mao na mageka kacunjĩ keho ta hita 20% rĩ, ke nuthu nuthu, hega 10% kangĩ rotten. Rotten akiuga na gĩthũngũ nĩ kĩndũ kĩbuthu, ĩ atĩ rĩu ambunge marĩire makĩnyitana na andũ a bengi makĩrĩa, no nĩ gacunjĩ kanini. Na, Watho ũyũ ũrehete, wĩkĩte atĩa thĩinĩ wa watho ũyũ? Hena gacunjĩ kana gacubao thĩinĩ wa watho ũyũ gĩkũgitĩra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 gĩtikarĩo nĩ atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa counties? Tondũ kwaria ma CDF harĩ andũ aingĩ mũno ĩtongetie na amwe nĩ ambunge. Ĩni, no na ndũngiuga atĩ ndũkwenda CDF tondũ he mũici ona gwaku ngiuga ndũkũgũra mbũri tondũ nĩ irĩagwo hatingĩũka, tondũ rĩu tũraria atĩ CDF nĩ ĩrutĩte wĩra ũrĩa yendagwo ĩrute kũrĩa kũingĩ. Mũici ũrĩa wĩho rĩ, nĩ mũ CID ũbĩrĩte, nĩ mũ EAC ũbĩrĩte, na niĩ ndatigĩrĩire mũndũ aiya mbia cia bũrũri, kana nĩ cia CDF kana nĩ cia kĩ, ekwo ũrĩa aici mekagwo, ohwo. Rĩu ũguo kwaga gwĩkĩka, rĩu ndũngĩhota kwarĩrĩria uge atĩ wananchi matigakĩrwo thibitarĩ na matigakĩrwo tũtaraca na matigakĩrwo thoko na matigakĩrwo police post tondũ he mũici ũthiaga akaiya tũbũri tũmwe twa tũrĩa mwĩna tu. Koguo yes, kũrĩa kũingĩ, ka tuge by and large, nearly three quarters, CDF nĩ ĩkĩte ũrĩa ĩbataire gwĩka. Na ningĩ ũngĩkorwo na njĩra atĩ ndũrĩkaga ũndũ tondũ kũrĩ tũmũici twĩho rĩ, to ũkĩhingire national government yoka, tũiguaga anga NYS nĩ aiyo, anga Kenya Airways nĩ aiyo, anga kĩ nĩ aiyo, rĩu no ũhingire bũrũri wothe. Koguo tuge wakorwo nĩ ũretigĩra ũici, rĩu no ũhingire Kenya. He mũndũ atũma SMS haha, na nĩ ngũgũthomera. SMS ĩyo atũma oiga meciria maku nĩ mega o kuma rĩrĩa warehire ũhoro ũcio wa CDF, no oiga atĩrĩrĩ, Rĩmwe meciria marĩa ũkoragwo namo marĩkia kũhĩtũka ikĩro iria mabatiĩ kũhĩtũka cia kĩwatho matuĩkaga ma gũtongia na gũteithia na kũguna atongoria, no ti mwananchi. Na araheana example ya CDF. Ũkũmwĩra atĩa nĩgetha agĩe na mwĩhoko wa atĩ ĩno yoka ndĩkũrĩa ũhehetwo? Kĩrĩa ingĩenda kũmũhe mwĩhoko, ndoiga aici Kenya nĩ aingĩ mũno, na ũcio nĩ ũhoro wa ma, na ndũngiuga rĩu tondũ thirikari ya Kenya kwĩna icia gũkũ na kũrĩa na kũrĩa, nĩwaigua ministry ya gĩthomo igeranio ciaiywo, tũtingiuga itigekagwo. Nĩ wathiĩ ministry ya National IS nĩ kwaiywo, ndũngiuga gũtikaiyagwo. Nĩ kwagĩa na youth fund, nĩ kwaiywo, ndũngiuga rĩu atumia na ciana na anake na airĩtu matige gũteithio. Nĩ mũici ũrĩa tũbataire kũndirwo nake, tondũ niĩ still ndĩra insist kũrĩa kũingĩ CDF ĩteithĩtie ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ na ndĩna evidence ya atĩ tũgĩka constitution njerũ nĩ kwarĩ na andũ metagwo committee of experts. Na nĩ kwarĩ mwario hĩndĩ ĩyo, tondũ county nĩ iraheo 15%, CDF yeherio. Kũrĩa guothe mathire meragwo wako nĩ CDF ũrauga kweheria katiba ĩyo, tigana nayo, tũtirenda, tondũ andũ nĩ monete nĩ marahota kuga nĩ tũrenda gataraca haha tũrũngage karũĩ gaka na gakagĩa, nĩ marauga nĩ tũrenda gathibitarĩ haha na gakagĩa, nĩ tũrenda laboratory ya cukuru na ĩkagĩa. Rĩu mũici ũrĩa wĩho akuga atĩ ithe wa ciana ndakagĩe na rũru rwa mbũri tondũ he mũndũ ũkakaiya mbũri ĩmwe, ũcio reke tuge. Aya, he mũndũ ũngĩ ũretwo Kamau watũma SMS, arauga atĩ thĩna ũrĩa mũnene nĩ marketing kana wendia wa indo iria twĩ nacio. Thĩna ti gũkorwo atĩ na iganda, thĩna nĩ thoko. Nĩ thoko. Na niĩ ngakwĩra atĩrĩ, ta rĩu ndoiga gwitũ nĩ iria na waru kwa mũbano, kũrĩa kũngĩ nĩ macani, kũrĩa kũngĩ nĩ kahũa, kũrĩa kũngĩ nĩ mbamba, kũrĩa kũngĩ nĩ korosho. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ waru ciumire mĩgũnda Nyandarua itanendio, koguo thoko ĩho. Gũtirĩ macani tũkũrĩtie bũrũri ũyũ tũkaga thoko atĩ twĩna mothi tondũ tũtirĩ na mũndũ wa kũgũra. Problem nĩ atĩ mbeca iria ithuĩ tũrona ta arĩmi nĩ kanini mũno ũringithanĩtie na arĩa marona mbia iria kũrĩa iganda irĩ kũ iganda irĩ cio ndĩra ituĩke citũ, thoko ĩkuo. Na in any case, hau no wega kweretha tondũ proposal yakwa ya industrial board, wĩra ũmwe wayo, three jobs ĩciayo, nĩ kũrĩa ithuĩ tũrenda gwĩka ũndũ na tũtirĩ sure ndwĩ rĩu rĩngĩ ti mũndũ wothe wahota gũthiĩ market cia thĩ na atĩa, this board can. Rĩngĩ nĩ mũrenda gwĩka ũndũ mũna, no technology ĩrĩa ĩho na mũgĩkanjia rĩ, nĩ mũrenda mũndũ wa gwĩka ka research kidogo, nĩkĩo board ĩno ĩho. No ũhoro wa kuga atĩ gwĩ korosho ĩrakũrio kũndũ kana iria rĩrakũrio na rĩtingĩragĩa market, hau hatirĩ. Nĩ tũraria mũno ũhoro wa gwaka iganda, ĩ mabarabara kũrĩa irio cirĩgeragĩra igĩũka kĩganda-inĩ, ĩ maĩ marĩa marĩhũthĩragwo thĩinĩ wa iganda icio, nĩ marario thĩinĩ wa watho ũyũ? Tukiaria ũhoro wa industry, twaragie rĩrĩa hau package industry nyingĩ itikininaga maĩ macio maingĩ, for example, koguo gwĩkĩra maĩ ma industry ti ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũnene. Barabara. Barabara nĩkĩo twagire na devolution na kinyo na kwa ama magavana nĩ mararia mbia cia barabara na atĩ ũngĩ. Rekei twĩtĩkanie ithuothe kwĩna ũtiganu mũno harĩa tũkinyĩte kuma devolution yoka kinya haha tũrĩ, ona marĩ atĩ ona marĩ a nuthu twĩna ũtiganu mũno. Ta rĩu nĩnyonaga nĩ tũinũkaga, nĩ hotaga gũthiĩ kaunti yakwa ningithanĩtie na ũrĩa kwarĩ mbere ĩrĩa ndarĩ mũmbunge, kwĩna ũtiganu mũno. Koguo kĩrĩa tũranindi nĩ ithuĩ twĩkaga oversight, tũnyitanyitie, nĩkĩo mbia cia barabara iruta wĩra wa barabara mĩaka ĩtarĩ mĩraihu. Niĩ ndĩna mwĩhoko. Mheshimiwa Senator, ũrauga thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ akĩte barabara? Thirikari ya Nyandarua to tio tũrangĩdiscuss, no reke ndĩmĩgwetie ona. Aca, wakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũinũkaga gwaku wega gũkĩra ũrĩa ũinũkaga mbere. Yes, it is still better. Ũguo ona to kũinũka. Barabara ya gũthiĩ nginya gwaku wakĩirwo nĩ county government ya Nyandarua kana? Ndĩroiga atĩrĩrĩ, county government ya Nyandarua ĩna mahĩtia maingĩ mũno, tondũ ta rĩu tweka audit ĩrĩa ĩkagwo nĩ auditor general yarĩ na milioni gũkĩra 400. Ona rĩu tũroria ithuĩ ta senate kũrĩa irĩ, na nĩ twametire ĩrĩa mbere na nĩ magoka next week matwerere kũrĩa irĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩarĩ kĩa barabara matwarĩte maũndũ mangĩ kana magakĩrĩa. No tũtingĩnyita ũguo tuge atĩ tũnyite kaunti ya Nyandarua, ya Nyamira, ya kũrĩa kũngĩ, tuge atĩ gũtirĩ barabara njake, ũguo tũtingiuga. Ningĩ ona ũngĩnyita main roads ũtĩki barabara irakwo nĩ county ya nĩ Jubilee government, hihi kwanyu county no muone tondũ ta gwitũ nĩ tũnenaga gũtirĩ barabara njerũ ĩkuo, no tũtingiuga atĩ itirakwo, koguo ciĩkuo. Ndikwenda kwarĩrĩria county government kana national government, nĩ mũndũ nĩ eke ũhoro wake, but I'm saying twĩ better off. Gukira haria twoimire tutananjiriria devolution. Kiu ni wagithema wega. Hena mundu uretwo Muhunjia Mukurino, eno no ndimucokerie aroria kana niwe warehire CDF. Niwe warehire. Aya, mundu ũngĩ nake aroria atia? Inooro TV, Senator nĩ tũkwenda arie ũhoro wa iria gũkũ Nyandarua. Inooro TV gĩthomo Nyandarua tũtirĩ university, nĩ tũkwenda mũgũnda wa Kawanja Farm ugurwo through aga compulsory acquisition gwakwo university, no twende kuigua mawoni maku igũrũ rĩgiĩ Nyandarua kũgĩa na university. Ũcio ũrauga mũgũnda wene ũgũrwo kĩa hinya. Ũhoro wa airstrip ya Nyandarua. My name is Jane. That idea is nice. Can Kenyans open their eyes and ears? You got a vision. Niguo andĩka na Gĩthũngũ. Mũndũ ũngĩ nake ũretwo mtarajiwa wa kũrĩa Karai Ward arauga nĩ aranyita mbaru ũhoro ũcio wa industrial development. Aya, ĩngĩ ĩmwe nĩgetha hote gũcicokia mheshimiwa, aroiga atĩ andũ arĩa ĩyo ĩna gathĩna. Thengio nĩ ũndũ wa gũtara magavana, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtara magavana. Ũyũ aretwo Kulei, nĩ aranyita ũrĩa tũraria na Gĩkũyũ. Na he ũngĩ nake ũrenda kũmenya 2017 ũraigĩrĩra gĩtĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa Nyandarua County, maũndũ macio. Aya, he kiũria kĩrathiũrũrũka tũũndũ-inĩ tũtũ tuothe kĩu kũrĩa kĩhita kĩa barabara, for example ũrĩa magavana maroiga. Na njĩre athikĩrĩria one thing, njugire wĩra wa Senate ka mũndũ wothe mũthure nĩ mawatho, gũtũma mbia na oversight yayo. Na oversight ĩrĩa rĩu niĩ ta Nyanda, ta senator wa Nyandarua tũreka on behalf ya Senate, ona gavana na andũ ake matarĩ maroka nĩ ũndũ wĩna thoni. Tondũ rĩu twamatũmĩra mbia mwaka wa mbere twatũmĩte 3.1 billion, tweka mathabu rĩ tũtirahota gũtara ciothe cithiĩte kũ. Na nĩkĩo waigua ngiuga milioni gũkĩra 400 still no twetereire anja. Harĩ mbeca ingĩ cierĩ cia maĩ tũtiramona and so on and so on. Na nĩ kũndũ kũingĩ kũhana ũguo tondũ niĩ nĩ ngorwo ndĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya public accounts. Na nĩkĩo ũraigua rĩngĩ tũgakorwo nĩ kĩũndũ gavana ng'ania hurumbarũ ũrĩa ũgũraga ciringi 5,000 kana 6,000 ũkaigua atĩ marekire tenda yao marona nĩ 100,000 na makĩria. Ĩ maũndũ gwĩciria andũ amwe na mathiĩ kanitha na mathiĩ kwa Ngai no makorio ciũria hurumbarũ ũgũraga ũguo. Tondũ rĩu kwĩ maheni mangĩ moimĩrwo nĩ moru mũno. Koguo ithuĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa gwĩkĩra andũ a Kenya mwĩhoko, ithuĩ ta Senate tũkũruta wĩra witũ. Na mwĩngĩ nĩ mũraiguire tũkĩanjia kwaria ũhoro wa magavana tũrĩ aceracerere. Tondũ mwaka wa mbere na wa kerĩ Auditor General nake nĩ acereirwo nĩ gwĩka mathabu. Tondũ katiba yugĩte nĩ ithuĩ tũreka oversight, no ti ithuĩ tũthiaga gwĩtia bairũ kwa gavana. Mũndũ ũrĩa ũhetwo rũtha rũu nĩ katiba, mũndũ wĩtagwo Auditor General. Rĩu nake angĩkwama tũtingĩhota gũka. Njũke ũhoro wa iria Nyandarua. Cooperative na makambuni marĩa mekuo ma Nyandarua nĩ marageria kũnyitana. Moge moke tondũ rĩrĩa ndanjĩrĩirwo watho nĩ ndĩramarĩria hiko no kũhoteke rĩngĩ mbia ici no ciũka no igoka. Koguo rĩrĩa ndĩratwarithia watho nakuo kũrĩa ground no ndĩrageria nyone kana no tũthiathie ikinya rĩngĩ. Na ũhoro wa iria nĩ ũndũ ngĩmenyerete wega tondũ rĩrĩa ndarĩ mũmbunge wa Olkalau nĩrĩo twanjĩrĩirie Olkalau Dairy. Tondũ ndathurirwo oro ũguo rĩrĩa ndathurirwo rĩa mbere 97 KCC ĩgĩkua. Rĩu niĩ ngĩnyitana na atongoria marĩ kuo, tũkĩũngania mbia na nĩ public company twendaga mũrute mbia cia gwaka industry na tũkĩmanage na andũ mũndũ arutaga 3,500 na 500 ma kwĩyandĩkithia. Tũgĩthiĩ gĩkinya handũ ikĩrema tondũ twendaga 23,000 hĩndĩ ĩyo na twageria tũrona 10. No kwa mũnyaka wa Ngai nĩ twahotire kũgĩa na andũ ona kuma America magĩũka makĩgũra share icio ingĩ ciatigaire na tũgĩaka kĩganda gitũ. No tũmatiarĩ andĩko macio matwĩrĩ twagũra share tũrĩ ũna mwagĩa na dividend mũtũrĩhe. No mwanjie buy us out. Koguo mũrĩmi achina irio ciringi 2 igathiĩ ũguo kinya gĩkinya andũ igĩthira. Ndĩroiga ũguo nĩkĩ andũ a Nyandarua magĩe na mwĩhoko ngiuga no tũthondeke kĩganda kĩa iria nĩ ũndũ njũĩ. Tondũ thutha wa mĩaka mũgwanja arĩa tũkĩmarĩha kĩganda nĩ gitũ. Na tũrakire branch 2 tũtarakomba. Koguo I know it can be done. Njũke ũhoro wa mũndũ ũretwo ũrenda nĩ ũrĩkũ ũyũ? Gĩthomo kĩa university. Gĩthomo kĩa university he mũndũ waheana Kawanja Farm na nĩ ngwenda ũhe namba yake kana email yake tondũ Kawanja Farm ndiũĩ ĩkũ na nĩ tũrenda mũgũnda wa gwaka university na nĩ tũthondekete kamĩtĩ na nĩ twĩna cira tũngĩaka haha tũngĩaka haha na andũ arĩa Kũringana nake rĩ, Kawanja Farm nĩ mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe, ti mũgũnda wa mũingĩ. Tũtigũkĩgũra karĩ mũnene. Mwĩna mbeca cia kũgũra? Ai, kandũ hena wendi hatingĩaga njĩra. Nĩ tũrenda mũgũnda wa gwaka university na gũtirĩ handũ he mũgũnda tũrĩa tũreka wa public wa ĩka gũkĩra 100 ĩgũthiĩ na igũrũ. Koguo no mũico ũhoro no tũrĩgũra. Ndirona twĩna Ũkũgũrwo nĩ county? No tũgũre na county kwĩna mbia iheanagwo cia national government. Kawanja ũyũ mwĩrĩ ahe contract ĩyo, ndĩ ũmwe wa atongoria Nyandarua na ũmũhe namba yakwa, ndoima haha ndĩmwone, thiĩ nyone Kawanja farm, nĩ ndĩrathiĩ kuo Friday, nyone nĩ ũrĩkũ nyenderia maiciria macio atongoria arĩa angĩ twĩ nao, ndĩrenda mũgũnda wĩ. Aya, ũhoro wa airstrip ya mũndũ ũngĩ nake. Nĩ airstrip nĩ kĩ problem? Airstrip ĩtũraga ho, koguo ndiũ nĩkĩ aroria. Arenda ĩgacĩre makĩria. Atĩa? Kĩndũ njũĩ ndĩraiguire ho no atĩ county government ĩrendaga gwaka hanga ho ũcio matikĩndehĩire, no ndiũĩ ũreciria wake hanga for what. Na mũndũ wothe athikĩrĩrie county government ona nĩ ngũmera, ndũngĩthiĩ gwaka hanga harĩa airstrip ya Nyandarua ĩho na ĩtũraga ho na ndĩkĩrĩ na thĩna. Na by the way, no wega gũkĩmenya ona I'm a pilot, by the way, not just engineering, and I know the airstrip. I have landed there. Hatirĩ handũ hena thĩna. Wenda kũgĩa, wenda gwĩthiminda, no ũthiminde, no maũndũ ndĩraiguire makiugaga make hanga na andũ mori arĩa moĩ atĩ Hanga nĩ ndũ? Ĩ kĩnyũmba gĩa kũigaga ndege itigagwo nyũmba, cigagwo kũrĩa kĩwanja. Rĩu hau no ndĩraiguire ta mauma nja ya ũhoro ĩkuga nĩ marahũthĩra milioni 25 atĩ make nyũmba. Ona Kenya Airways ndĩigaga ndege ciao nyũmba, hanga nĩyo gĩthondeka. He hĩndĩ Mheshimiwa Senator Karue, he hĩndĩ president aracemania na atongoria kũrĩa Sagana na nĩ anegenire nĩ tondũ wanyu atongoria Nyandarua atĩ mwathigitha ũhoro nginya mũndũ wa ibĩrĩrĩki kũrĩa kĩnango bumĩria. Tatũthererie ũhoro ũcio makĩria, tondũ nĩ ndĩrona SMS nyingĩ mũno haha, andũ makĩenda kũmenya ũhoro wa Kinangop Wind. Kinangop Wind Park rĩ, yarĩirwo nĩ acio ene acio metagwo Kinangop Wind Park. Ithuĩ ta atongoria nĩ twageretie gũteithĩrĩria thirikari harĩa tũngĩhota, ona gũtuĩka thirikari ĩyo nayo nĩ yokĩte na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ yokire magĩũka magĩkomborithia andũ farmers, ũkauga nĩ ũrenda gwĩkĩra tambaini haha na ũrenda 40 by 40 meter ĩ harĩa ĩkũrũgama, na makarĩha wega mũno ciringi 100,000 per year for 25 years, in fact for 60 years. No kĩrĩa materire arĩmi maneo taito ĩno rĩ, mathire magĩcharge taito yothe. Nĩ ũka hau nĩ tũrerewa na mũthikĩrĩria. Ũyũ nĩ oka na tambaini yake, arauga makinya 40 by 40, mũgũnda waku nĩ wa ĩka 12, agathiĩ agachanjwo thĩinĩ wa bengi. Ithuĩ rĩu rĩrĩa tũkire ta atongoria, no nginya tũngĩakararia. Niĩ ndarĩ ndereba wa ũndũ ũcio wa gũkararia. Ndũngĩhota gũka ũnyite mũgũnda wa mũndũ ũyũ nawe nĩ ũkwendaga gũcanji gaka ka 40 by 40 tondũ nĩ ũrakomba mbeca nako, no ndũkũmwĩrĩte wathiĩ wakomba mbeca na mũgũnda wake wo. Koguo harĩa ithuĩ twaingĩrĩire atongoria, nĩ ndarĩ chairman wa kamĩtĩ ĩyo, nĩ kuga hau nĩ twarega noguo gũgĩkwo na tũkĩehera. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩikara gĩikara tondũ kĩanjirio na kũu 24 2004, na niĩ na ndiũĩ, ndĩraiguire recently. Koguo na thirikari nao na investors ao nĩ mokĩte ũndũ materĩte atongoria haha marigĩrĩrio-inĩ. Kambuni ĩno ĩtagwo Kinangop Wind Park, na Kinangop Wind Park nĩ rĩtwa rĩraiguĩka ta roko ĩ Kinangop, no nĩ kambuni ya South Africa ĩtagwo ũguo, ya athũngũ a South Africa na angĩ a Australia na angĩ a Norway. Makĩandĩkanĩra na thirikari hega clause kũigĩte kũngĩkagĩa commotion, kũngĩkagĩa goteti, kũngĩkagĩa kĩ, nĩ makarĩhwo kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩ gĩkĩ. Niĩ ndĩrona makinyire handũ ta last year ũguo, makĩona kono manegenange moige nĩ ahĩtĩrie, kĩgĩna kĩrĩa makũrĩhwo nĩ kĩingĩ gũkĩra biacara ĩrĩa mangĩka na rũhuho rũrũ. Makĩanjia gũthogotha o ene, magĩtũma andũ mathiĩ igoti-inĩ, makauge mũrandi ti mwega. Kinangop Wind Park nĩo mararire mũrandi ũyũ themselves. Nao maugaga atĩ inyuĩ atongoria nĩ inyuĩ mũraũthũkirie, tondũ amwe nĩ mũrendaga gũkorwo mwĩ shareholders, nĩ mũrendaga mũheo shares, na atongoria angĩ a kaunti ya Nyandarua, no ũkorwo tiwe, nĩ mendaga kũheo mahaki, kambuni ĩkĩrega kũmahaka. Atongoria acio magĩthiĩ makĩgarũrũka na makĩanjia kũhũra ibĩrĩrĩki ici. Ũhoro wa mahaki niĩ ndiũĩ, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wanjĩra akĩhake ndegage kana njoe. No koguo reke nyume hau hau. Niĩ ndiũĩ kuga atĩ atongoria Nyandarua na ithuĩ nĩ ithuĩ twarũaga tũkĩrũĩrĩra mũrĩmi atige kũhenio, tondũ mũgũnda macainanire nĩ macainanire na makĩrĩhwo mĩaka 5 ya mbere. Na, atĩ amwe marenda nĩ mendaga shares, no ũngĩrora ũhoro shares ũyũ rĩ- rĩ, shares nĩ ũndũ twaiguanĩire officially na tukĩheo nĩ kambuni ĩyo 5%. Good. Ũraria ũhoro wa project ya bilioni 13, na tukĩiguanĩra andũ a Nyandarua menda magũre 5%, 650 million. Ithuĩ nĩ tũtakinyire ikinya rĩu. Na nĩkĩ gĩagĩtũma, Mheshimiwa Senator, atongoria mwa Nyandarua makauga ũmũthĩ gwakĩa, ningĩ makauga ũũ, Atĩa? okĩa ningĩ makauga ũũ, amwe makauga tũtigwaka ibĩrĩrĩki ici, gũgĩkĩa ningĩ makauga nĩ cigwakwo, ningĩ mũthenya ũngĩ itigwakwo, gũtinda makĩgarũrũka garũrũka? Ndiĩ nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũĩ, no niĩ reke tareke niĩ njuge ũrĩa niĩ ndanjirie kuga kĩa mbere, noguo njuga kinya ũmwe ngiuĩ ta mũtongoria wa Nyandarua. No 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 kũgĩa andũ ta rĩu nĩ kũrĩ andũ na harĩa mbere moigaga ĩ kĩbĩrĩrĩki gĩkĩ gĩgĩakwo ngũkũ itirerekagia matumbĩ ona ng'ombe ndĩngĩciara ona agĩũka mũndũ akiuga hwa kĩmera na tiga ũguo mũroiga ng'ombe ona atumia matingĩgĩa ciana. For example, ciugo icio cianario, no tondũ niĩ itiaragio na matũ makwa ngĩiguaga nti ũndũ ingĩruta wĩra igoti-inĩ, no wathiĩ kũu andũ nĩguo maroiga tũrakĩrirwo na mbembe ndĩngĩkĩra biti ithatũ, tũrakĩrirwo ngũkũ ndĩngĩrekia matumbĩ, agĩtĩkania atĩ no atongoria maugĩte ndeto ĩrĩkũ. No ũguo nĩ twakinyire handũ tũkĩrũnga na tũkĩgĩa mĩcemanio ĩrĩ ĩtatũ na tũkĩiguithanĩria. Thengio, thengio. Mahinda matiratwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, no ngwe seconds 30 cia kwarĩria bũrũri na kwarĩria andũ a Nyandarũa. Wa mbere nĩ njarĩrie andũ a Nyandarũa. Ndĩmere andũ a Nyandarũa harĩa mwarũma niĩ ndĩrenda tũnyitanĩre ũrĩa tũkũhota gũtongoria mbiru ĩno yakwa. Ndĩrauga industry tũgĩe na iganda thĩinĩ wa county na kĩrĩa rĩu nyitĩte niĩ ta Mũriũki wa Kaũre tũtagũtara gũseneta rĩu kana kĩ ĩ ta mũtongoria wa county nĩ iria tũnyitanĩre tũrĩhwo ciringi kuma 30 tũthiĩ 45 na ciaga 45 tũrĩhe tũgĩe na 40 nĩkĩo mũrĩmi ahote gũthiĩ na mbere. Ũrĩa ũngĩ na haha nĩ wega tũiguithanĩrie tũraria rũthiomi rwa Gĩkũyũ aingĩ aitũ tũkorwo tũrĩ mwena wa Jubilee ka tũkiuge othe na bũrũri witũ wĩna problem na no njũrie andũ othe harĩa marũma ng'ano cia na kũu na kũu na kũu irario nyingĩ nyingĩ twĩtĩkĩre wathani twĩ naguo na Uhuru wa Kenyatta twamũthurire twĩyendeire na twĩtĩkĩre tũmũ support na ndĩronire kura ikĩoyo ũkona twĩ thĩ mũno twaringithanio na mwena ũrĩa ũngĩ wa Kondi twĩ kũraihu mũno. Kwoguo nĩ wega andũ metĩkĩre akorwo nĩ tũrenda bũrũri ũthiĩ na mbere tũgĩe na ũrũmwe. Thank you. 2017 ũkaigĩrĩra gĩtĩ kĩrĩkũ? Niĩ ngĩthurwo ta senator ndatuĩte mwaka wa mũico watigara mwaka ũmwe rĩ nĩrĩo nga decide kana nĩ ndĩrarũgama first of all na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩrĩkũ na korwo ndiĩ ndĩratangatha mũtigieterere mũraheahea nĩkĩ. Thengio mũno. Ũcio nĩ Senator Engineer Mũrĩki wa Karũe, nĩ senator wa kaunti ya Nyandarũa. Reke tũcikinyie hau icio. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ araingĩra na tabarĩra ĩngĩ njega mũno ya mwanya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩrora ũndũire, egũkorwo akĩrora ũhoro wĩgiĩ ũreri wa ciana kũringana na mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ na megũkorwo marĩ na Mĩrĩ wa Mũyũ. Ũyũ nĩ chairperson wa Kikuyu Council of Elders, rũhonge rwa atumia kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Aini aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Mũtemakĩo Traditional Dancers. Matithiĩte no megũka matũringithĩrie nyĩmbo cigana ũna nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji ahote gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩyo ya kũrora ũndũire witũ. Tabarĩra ĩno nĩ gũcokerwo kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10 cia mĩaraho. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ndithiĩte na rangi no ũrĩa wa mbeca.